niĩ nyumĩrĩte ngoiga nĩ ndĩrenda wĩra wa governor na niĩ ndirenda kwĩrwo njorotwo nĩ mũndũ acha reke mũingĩ wa Murang'a wone Dr. Moses no ahote so ũndũ ũcio ũngĩ niĩ nĩ thomaga kĩrĩkanĩro na kiugaga atĩ ũrĩa ũngĩenda mũndũ ũngĩ agwĩke mwĩke mũthamaki egĩtĩ-inĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũikĩrio ciara maitho especially kũrĩ andũ arĩa makoretwo menao andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra na actually me hamwe wona macoka na gũkũ boardroom rĩ me hamwe no twathiĩ kũrĩa mbere rĩ maũndũ macio nĩ mekũrehe mahota kũrehe wagagu na wagagu ũcio rĩ ndũngĩteithia ndũngĩhe Wanjikũ gĩa kũrĩa kwoguo nikio ndiroiganie kirima turi okay president ruta wira waku urikia no uhe respect Kenyans mundu ria mekwenda o kuria riuma amuhe respect o uria mwai wa Kibaki amuhe respect nake o kuria mundu ariuma urakorwo hihi gutire mundu utageciragia hihi no nyende ona muthuri ucio utorotaga kahĩ karia ekwenda kahore maundu mako handu haihe ithano ri ngoro-ini yake no akoragwo oya ati niona itari ho ni njui ng'ania gutingihitana no muthuri mugiri ni gukirakiraga na ona akone kurora ri akakiuga read my lips ndoma yes thank you na reke tutanumerera hau uguo tutanauma hau uguo turamureka uhoro igie gicigo kia Mount tukimureka uhoro igie gicigo kia Mount Kenya Moses Mr. Solomon na wario horo wigie mundu ni eyumirie mundu ni eyonanie ni athiururuke reke akurikane twina ihinda taria mwaka umwe tondu na tine ni uguo tondu onako na tungikinenehia muno ni mwaka umwe na mieri ire koguo ihinda ria kwihariria ria kwonania ni nini muno makiria ni ona ta kuri na mundu ucio gicigo etagate ka bururi ka turuiga riu ni turacereirwo ni kuratukire roru rwena njau na rwena njau nyingi no kiria mekite ni gukomerera na ndigua ni komerera iria cia tene cia hindi ya kuruira wiathi tondu inyu andu a Murang'a na ithu andu a Nyandarua na andu a Nyeri ni twikomerera ciauma Kiambu ndikuga ni gukomerera uguo ti gukomerera kuu ndirauga mundu ugire uguo ndatuike thuka muno mara ciauma Kiambu igathi kuria githaka igacoka kuria icagi-ini maikarite rungu rwa metha matiraumira na reke ngwire ungitara haria Uhuru aumire angigoka gutuika president kiamba agithie na guko agituika chairman wa kiama gia KANU Gatundu agioka uguo akinominate akiingira bunge ni Moi agithie uguo akiingira agituika ni ekuhuranira gitetu tu akigwa na milioni 2 agicoka uguo ikara thirikari-ini 2007 agisupport Moi wa Kibaki 2002 I mean 2013 ayoka agituika president rugano ruru rwa gacira kauga president kana ona deputy president tondu tha ici ri cita tene tene mundu aramba kuruira gite gia president ugacoka ukoya mundu aca riu tiguo kuri tha ici ni mundu uria muguthie nake irebe-ini muthurwo muri na no nginya umurie woka naki tondu ni ndoka na giki we woka na namba cigana kuguo na giti kia deputy president ni giti onawe kuria umite no nginya wambe ukorwo support yaku iguru muno riu tuge nie ngirora CV ya Uhuru Kenyatta 2013 agithie kurugama president ngirora CV yake uria kuria umite na muno CV yo egemagio ni 202 akarugama akanyita kura akwe milioni 2 na akagwa aria magiwa no mende kurugama ri nacio CV ciao to metha-ini cikaigirirwo absolutely wanatuika ki wanagerio ndwethabu njagagerayo mwaki-ini wagerete mwaki-ini uriku na waumiririe atia maundu macio nimo makarorwo no ngirora CV ya Uhuru na nge compare na yake ma CV ya Uhuru yari nene na yari gikiro kia iguru muno na ndagika eno kwaria ma ndwega kwaria ma
gutire mundu kinyete gikiro kiu aha ongeririkana kinya riria gwatuikaga he andu aitu nimagwithirio bu hoi na ko na ni 207 ni akurugama gikuyu na akaria miario na gathie region ngima na kera andu aitu horerai muraikio twara maitho nigetha murute mabanga murwe na nigetha na inyuĩ mũgatuĩka na inyuĩ mũgathi magoti-inĩ na kĩna maũndũ maingĩ na gũkĩhorera na nĩanĩkire maũndũ maingĩ mũno na kũhonokia andũ aitũ ona na kũrĩa Rift Valley rĩu rĩmwe nĩ ũraigua ũkaiguaga ministry ĩmwe ũkaiguaga andũ nĩ maneo na no ĩkaba kwaria ma tondũ twĩ Uhuru Kenyatta akoya andũ agĩkũyũ akamanengera ministries tondũ mararia gĩkũyũ na kwanja akamane imwe na iria ciĩna big 4 no waingira kuu uguo wetie list ya employees andu aria andike mawira kuu ma director guikuruka uguo kianda ni urathi uguo ni gwetherera Wanjiku na Kamau Ukuru Yatani akanengerwo wira wa finance athi akarogota andu ao aria thomu na aria akamaikia ministry-ini meke atia ona makoro mari andi tondu riria Uhuru athondeka thirikari na regional balance ri gukorwo ukirorwo maundu ta macio no tigo kime gwatua kwandikanwo ri thikiririe gwatua kwandikanwo ri we tondu he kuria umite ri ona ukiandikaga ugikaga ati amba kwaniria ki yanagiria kayo riu na waria makire thirikari-ini ri na maragio uguo ri nitukamahorora na kandi yao nao tumurie riria mwakirikuo ri twateithikire atia macani maitu ni marorirwo kahua gaitu ni karorirwo anake aitu ri ni mandikirwo mawira mwekire atia riria mwari hau guteithiriria ki gicigo kia Mount Kenya no anyita kugu CV ni ikurorwo ni ikarorwo no kwaria ma CV ya Uhuru hari ari 2013 compared na riu thaa ici yaria marenda kumu succeed yake yari iguru na njira nene muno okay aya thank you muno igioka he Dr. Moses Yohanina nigetha ukorwo kiongerera kaundu tukorwo tugikiurania naguo tongoria uratutwarithia atia gicigo gia kirima na ngoro nyambe ngumenyithia ati horo wigie General Housing Development Company Limited ni makurehire offer hari broti miene tiganite broti riu ni igwithitio bei na njira nene mweri wa gatandatu na uguo magakuria wihike offer eno etana kinya moico kuria Juja Farm riu thogora mweru ni 180 na broti ya makwendagia 300 ni 280 kuria kirima Mbogo thogora mweru ni 250 na meri na broti cia 180 Limuru Mutarakwa Rwamburi mena broti cia 450 broti cia cikorwo gukorete kwina mai kwina thitima na varani njega muno makiria Jina ni manyitarite na Equity Bank guthondekera kana gukuhe mweke wa ukorwo kirihaga o kahora oro mweri ciringi 8,000 kwa idaria miaka 3 nginya ukorwo warikia kuriha mugunda waku nengererio taito kwa horo makiria mariria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724252828 wavishao shekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githuraikia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building Jindad Housing Development Company Limited where plot are affordable thank you muno makiria jaza ni ciringi 60 na ciringi 100 thimu-ini yaku na ihenya paybill 429393 account ni mwandika kiugo jazo tume ciringi 100 na ni ngone ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwandika kiugo jaza tume ciringi 100 ni ukwigwatira mweke wa ciringi 60 kana ciringi 100 turathi na mbere na gugiteretanga twina Dr. Moses Mwangi kuma kuria mwena wa Murang'a ni muteti na muteti endaga gite kia governor thini wa Murang'a Solomon Kuria ni muteti nake no kuma kuria Nyandarua na ruti andu mundu atangirwo mandiendaga kurugama mwena uriku no ni ari gitwira nigetha tukorwo tugikimenya nake ndagatia ndagitari tukimurika uhoro wigi uteti uri koretwo githie na mbere ateti ira twina utha ici ri makoretwo makiorota hari iguru mutongoria wa bururi na rimwe ni rimwe ngiari uguo njugaga atiriri gutire mundu tari gukorwo ikua murigo wake magakorwo makiuga ihe eterei-ini tugacenjia thirikari ni gutire mwana uriku kana uriku ndirahura woteti no ndo atiriri niki gitumaga ringi ateti marori andu aria gita kana mone ya Kenya tari turimo magatwira atianga 2012 ni tugekona 2017 ni tugekona 2022 ni tugekona ona ithu wajikwa kana ni ithu wajikwa tuko twina thina kana ni ateti mena thina gikuigaga atiri
ngithua ndongoria itikinyagira nyeki na kindu kiria twagite bururi uyu na bururi uyu wito wa Mount Kenya ithurano cia 2017 uria ciokire atongoria amwe kana ateti amwe aria maheirwo iti maheirwo iti ni undu wa gucuhirira kagoti ka uhuru ti undu uria mangirugama mbere ya muingi maririe muingi mamonie njira tondu moima na vision toria muthuri ugwitwo Solomon yoiga CV ya uhuru atana rugama ni arugamaga na akariria bururi na bururi ukaigwa koguo ndinjere twaingirire hario ni andu meguthurwo tondu mundu ni ahura kabica gake na acoka ahura kabica ka uhuru haha Wanjiku akiona ucio ni aguthi guteithia uhuru ni jesi no riu tondu tamu ya uhuru ni guthira ri andu acio makaremwo ni kurugama maririe Wanjiku kiugo Wanjiku angeigwa riu makona riu no mambiriirie kumuhura na kumuhura ku gutie teithia so ni lesson nene hari Wanjiku na hari andu a Kenya kurora mutongoria wina kioneki tondu korwo ta kuria gwitu kirima-ini hau kabere ni twari na mundu wetagwo Micuki Micuki arugamire haria tuthu akiariria hururi hau akiuga ati political leader wa hururi wa kirima ni uhuru mundu kenda utongoria akagera hario na Micuki auga ciugo icio tutura tuciugaga tondu ni ahotaga kurugama na maguru make na agakorwo ni mutongoria wina kioneki na wina njira so riu uria kuhana mundu no nginya auge nyumite ku ona acio twaheire wira njikite atia na kahinda gaka hena mwaka umwe tigarite budget ni hindi rathomirwo ni twagirirwo ni kuhuria kiria tungiona na ni twagirirwo ni kuhe mutongoria wa bururi mweke na kuria kirima gutithiete uru development iria ikuria ri ti kuru andu kono marore biu marore barabara irakwo ku marore thitima uria ciukite na maundu macio mothe kuri andu mangienda kuoneka nio no mundu uria urutite wira ni uhuru no kahinda gake ni gathi ni guthii karathie guthira riu ari angi tukwenda ri koguo riu na tura expect tuone atongoria ingi makihociria igoti-ini ria mundu ungi ni tondu wa 2022 no ti horo wigie kioneki kia wira uria marutite riu kuri andu maretha bonga point na riri tondu hari kipindi giukaga gitagwo lame duck riu kuri andu maretha bonga point na guikia mahiga handu ha kuhe andu kioneki kioria tungiuma haha turi tuthie hau hangi na acio matingituteithia na Wanjiku ndireciria riu ni mugi riu no horo wa andu maracuhirira tugoti ri haha turorete 2022 gwiciria Wanjiku ni ekurora uguo tondu atongoria mutongoria no nginya amenyeke kuringana na kioneki kiria nakio na kana ni kirahutania na uria Wanjiku angienda na Wanjiku ni athinirio muno tatiga tuigirire hau Solomon ni tondu ndagitari Moses iga Wanjiku ni athinirio muno na ngithikiriria andu akuria mwena wa Nyandarua ri maroigaga atiriri tiga haiguka guthukiria uhuru haria hatigarite uguo niguo maroigaga ni tondu wa maruru maria menamo ni tondu wa maceria macio marekirwo kana ni tondu wa urimi wao gukorwo makioneka ni maraimwo wiyathi twi haria ngugite atiriri kiria giatumire guthio githaka ri ni wiyathi wa ithaka no riu wiyathi uyu ri sikiri kuoi kuri aria makiri nacio no ona titamaretikirio gukorwo makiruta wira mena wiyathi ucio ni uria nginya kwiritwo kagirwo mawatho ma thumu ate ng'ombe thumu ndugatware mugunda riu ri ukoria atiriri ni uhuru wi kana nuremetwo ni wira wake
wa mbere watho tarũ tocio watho ũcio wa waru rĩ na maũndũ ta macio rĩ ũcio nĩ watho tũtangĩtĩkĩra na ndũrĩ handũ gũthiĩ by the way ndũtingĩtĩkĩra atĩ wĩrage maitũ atĩ ũrĩa mekũhanda waru na ũrĩa matekũhanda wagĩrĩirwo gũkorwo kĩmera ũrĩa ũkũmagũrĩra tiga ngano cia kũmera ũrĩa ndaciarwo ndakorwo makĩhanda acha hiyo maneno angĩkorwo ndũramatwarĩra thumu rĩu fertilizer rĩu thikũ ici nĩ fertilizers na kĩ ũmatwarĩre fertilizers we relationship yaku nao acio marĩmaga waru Nyandarua nĩ rĩrĩa matua kũhanda ũmatwarĩre fertilizers ucoke ũmatwarĩre mbegũ cia kũhanda iria njega research ĩkĩtwo nĩ county yaku kana ũgoka gũkũ gwa thirikari nene ũgetio ũteithio ũkamatwarĩra ũgacoka ũkamera waru ici tigũtumwo cinene ũũ igũtumwo ũũ na cikũgũrwo ũũ no tie kũmera atĩ mathambie ũcio nĩ ũkombo na maũndũ mangĩ meho mũndũ agũre waru athiĩ agethambĩrie. Number 2 hau niho tũrorĩra ta Mount Kenya na niho ũraigua ngĩcoka o haha atongoria aitũ ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Nanok nĩ agirĩtie nĩ aragiria mũgũnda wa jeshi wanjie kũdevelopwo na kũu kwao na kwanjie gwĩkwo maũndũ tondũ nĩ kũrakĩenda gwakwo kambĩ nĩgetha twĩgitĩre naha tondũ arauga atĩrĩrĩ ambei mũgitĩre andũ akwa already thaa ici tondũ rĩu nĩ marahũrwo mũno andũ nĩ marahũrwo na mĩcinga na kĩ ambei mũgitĩre aya number 1 nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩrie mũkamwĩka atĩa no merĩga rĩngĩ ningĩ gwĩka ũguo hĩndĩ ya maguta makiuga mũraruta maguta gũkũ nĩ ũtonga mũnene mũno mũgatwara Mombatha mũkamendia na nja andũ akwa magatigagwo o gũkũ o makĩhũtaga o matekuona gĩa kũrĩa ũkĩandĩkanĩrwo ngirimiti na gũgĩtuĩka o rita cigana na cia maguta ciauma hembia ile tigagwo gũkũ Turukana nĩ ũhoro wa ma na akĩrũgama ekindĩrĩte wega mũno kwa mheshimiwa rĩ kwĩ maĩ mau makuo na kaba kwaria ma na maĩ makauma na magoka na makanyuo na gũkũ ũguo na makanyuo nĩ andũ angĩ mũingĩ wa Ngai no ngĩuga andũ a Murang'a matarĩ maranya na gũkora andũ amwe a Murang'a matarĩ maĩ Nyandarua Sasumwa Dam hau na Nyandarua nĩ kuo irĩma iria nene cia maĩ irĩ Abadeas maĩ maikũrũkaga maĩ matheru mũno magathi makonererio kũrĩa njoi ikonererio kũrĩa Sasumwa ikaihũra ndemu yaihũra magathambio makarehwo Nairobi makanyuo hau Kinangovu hau kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ maĩ mĩingĩ mũno na wanyita tondũ atongoria rĩ matiramba kũrĩrĩra andũ ao na wanyita ndĩna mama gavana mangĩnyitana kĩndũ gĩothe kiumaga central gĩgathiĩ na nja kwambia nginya magoti tondũ magoti marĩa maingĩ maumaga central magatwara development na kũu nja no nĩ ũgũkora development kanya kinya andũ arĩmi ta macani ngoraga ona ithĩ nyingĩ cia macani rĩ nĩcio cituraga tũbara kũu ũguo nĩ wanyita no macani nĩ marehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ mũno atongoria manyitane na matige kwĩyenda na tarĩu ndĩmoragia atĩrĩrĩ magavana he rĩmwe njĩra kũmoreria Nyĩrĩ macamanĩtie marĩ atano hau ngĩmoria atĩrĩrĩ mwĩga magavana matano mũtindaga mũkĩrora Uhuru harĩa ũguo wagweta mũtindaga mũrorete Uhuru no ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩkĩ central gũtarĩ na referral hospital ĩmwe ya county icio ithano mũnyitane inyuĩ mũrĩ atano mũcontributage o mwaka mwake referral atĩ mũndũ auma Nyandarua auma Kiambu auma Nyĩrĩ auma Murang'a auma Kirinyaga Murang'a he thibitarĩ egũthiĩ ihana Kenyatta nĩ wanyita na inyuĩ county ici ithano nĩkuo mũrĩtũmaga arwaru anyu no tũkĩara guoko ithuĩ tao na inyuĩ rĩ no guoko mũrara na nĩ njugaga nĩ pole mũno kũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ ũndũ wa ahomega kũhurũka Ngai nĩ akĩmuoira na no wega gũtirĩ ũndũ tũngiuga no kĩoneki kĩa mũthuri ũcio kĩhana mĩario ĩrakuga ya gũthondeka an economic block ina infrastructure na facilities ciothe irahũnia andũ Mount Kenya. Dr. Moses wĩmwe wa arĩa makoretwo makĩenda gĩturwa kĩa ũtongoria Murang'a na nginya thaa ici 2022 nĩ njũĩ ũrĩ kuo wĩ kuo na tũgĩũka tũcoke haha mĩario ya Solomon atĩ regional block tũiguaga maũndũ macio na hĩndĩ ya governors kana atongoria Mount Kenya megũcemanio the tũiguaga ũhoro ũrĩa mekũnyitana haya twatue kũigua arĩmi nao makĩrĩra rĩ mararĩrio nĩ kahũa
marario ni macani mario thiini wa broko icio marario no ni waru marario ni mai o broko icio niki kigiragia atongoria wonaga tari kigithiaga na mbere na tawe ungi nengerwo giturwa niki wonaga tongeka different kuri uria mareka ku nituge atiriri katiba yitu icoketie development thiini wa county na thiini wa katiba ri county niyo center kana niho uhoro wa development wagirire na hena bata na niku ukiri county imwe mekite uguo kugia na kurora mbere tariu Kibaki president he kindu atutigeire kiega vision 2030 kurora mbere na kurehe mutaratara woria development ta ya county ya Murang'a na central block tunyitane twina plan ya Murang'a long term ya maundu maria tugwika tari uhoro wa rigitanire ni ukoretwo wi thina muno wina thina muno uhoro wa rigitani na reke ngure tari kiumia giki njititwo harambe ta mugwanja cia andu mena cancer biro cigana uguo cia andu makuire makiremera thibitari ni undu wa biro riu korwo no tuhonokerie andu aitu uhoro wa urigitani tondu gutire mundu banga kurwara kilomita 5 within 5 kilometer radius tondu mundu no ahote guthie hakorwo hena thibitari mundu angithie aheo uteithio akore ndagitari mukeni tondu ni murore wega thibitari yo ina indo ina dawa ina gloves ina indo iria irabatarania na ateithike 5 kilometer radius tuthie twambatite uguo tariu Murang'a Dr. Moses ye governor o sub county ikorwo na thibitari ya level 5 nigetha uhoro gathi uguo tugikinya kuria Murang'a thibitari ria itu nene ya Murang'a ikorwo ni teaching and referral ihana Moi teaching and referral tondu twina university kuwitagwo Murang'a University koguo marigitari ni meguthomithirio hau nurses ni meguthomithirio hau thibitari yo ri ni gukorwo ina maundu maria magirire na referral system tondu referral system ni wa bururi witu wa Kenya ri ni yakuire no ni tondu andu matimenyaga kuria meguthi tariu cancer ni ingihite muno andu aria marathie ha India ri kuma Kenya ri every year marariha billion igenegi ikirite 8 billion ani harambe twikaga marathie gwetha uteithio na tariu anake na iretu aitu aria maranyitire wamuria mwamoria inyue akihumo urenda gutwika ki muiga mekwenda gutwika ki ndagitari na githomo gikuo kindu kiria twagite ni health care system tungithondeka system itu wega wajiko ucio wathie haria 5 kilometer athondekwo na ndagetio kindu ndagetio kindu ndagetio mbeca athondekwo na uhoro uyu wa universal health care ri ukoretwo kienda kurehwo ri ni twambe turehe thiini wa county to no uhoteke akone medical officer of health wa gwitu Maragwa uria wi ku computer yake hau agirirwo ni gukorwo akimenya guku Maragwa ndina households nyumba ngiri imwe na thiini wa household ya Moses ri kwina andu 5 uyu ni wa miaka ino uyu ni wa miaka ino uyu ni wa kwina mundu wina murimu wa cukari guku kwina kana kena data yo akorwo nayo nigetha health care system tukibanga tubange kuringana na tondu tariu mathina ma mirimu ma kuria gwitu ithangari matihanaine na makangima tondu na climate ni difete riu MOH ucio ri kuria andu twitaga CHVs community health volunteers ni ngenda matwike community health workers mundu hetwo micii iganona ararora ni undu wa mathina maria mariku maku riu tungika uguo Murang'a na tuwe thibitari iyo imwe tu thiini wa Murang'a tumihe uhoti wa
kurora mirimu ya cancer uhoti wothe imwe tumihe marigitari ara magirire tumihe equipment iria ciagirire tucoke tumenyithithanie na thibitari ingi India tumenyithithanie na thibitari ingi US ni undu wa gucenjania meciria aya no moke guku marigitari aya no moke guku ni undu wa kindu twitaga technical know how kana technology transfer nigetha dagitari uria wi haria health care center kana thibitari ya level 4 ona mundu wina dalili cia cancer ri akamutuma handu fulani thibitari iyo tondu ta riu dagitari ona mundu wina cancer ri na kuona ino ni cancer ri na ndari no hoti thibitari ndiri no hoti ya kurora maundu macio ri mekaga atia mera mundu ucio thie Kenyatta andu matura morura guku Kenyatta mundu oka no ndaramenya hare kwambiriria riu murimu ugagithie by the time arona dagitari wina uhoti wa cancer it is too late na nituigua oru muno twi marigitari ukirora murwaru uyu makone okire tene ringi amuthondekire na hone riu system iyo ri tungimicokia uria agirire ri twike uguo Murang'a na twike uguo Nyeri tucoke tunyitanire ta riu toguo ndoiga thibitari mwe na cancer kwina mirimu ingirathini andu ta riu gwitu Kirimaini thiini wa bururi wa Kenya ni ithuĩ tukuite mburi tatha mirimu ino twitaga lifestyle mirimu wa cukari tungithie Nyeri ni ukuona households ta 13 uguo handu haigana kwina mundu wina cukari tuka gwitu Murang'a ni andu ta 10 no wathie kuria Nyanza ni andu ta 3 no ni undu wa uria tuikaraga tondu no ni mirimu ya lifestyle na no guo murimu wa pressure thakame kuhurira iguru ni tukigie na to ensure ati mirimu ino rathini andu aitu ri ni twarehe maundu maria magirire na ikorobia ri andu kandarari tondu ta riu maragurirwo kuma ciringi 5 kinya ciringi 8 ri mweri na wathie kuria France tondu ndatuire thiaga France ndaruta wira na kambuni ira nene thiini wa thi uhoro wa njanjo ndathia kuo maita ta 5 mwaka ugathie supermarket ukagura ikorobia rio imire kandara ukarigura ciringi hakuhi 100 maya meri iyo akigura na euro cia kuu na gutiri undu rikitwo no gutuo uria twirwo likihura hurwo ligikirwo katoni ligikirwo ndege ligithie turore etagwo value chain agricultural value chain yo kana ya makorofia kana ya macani kana ne ya kahua indo iria turathondeka value chain yo ri tugerie kumirora undu te uko ndaya muno nigetha murimi akinyirwo ni indo iria cieho maundu macio ti rocket science thank you muno makiria ni tugukiranira na bwana kuria ni tondu maundu macio Solomon ni twiragwo muno na ginya nikio turorania gicigo atagate ka bururi interest ni ihanaine maundu maitu ni makuhaniriirio ko ni kahua kiri nyaga Murang'a Nyeri macani the same case makorofia ri gutiri handu matari niki kiriaga kiria kingi na wanjikuno ararira ndagikore mwe tu makiri ni rambe gumenyithie iguru rigie macindano ma ngari cia safari rari riu ni macokete guko bururi-ini thutha wa miaka mingi muno makiria ria mwico macindano ma gukorwo magitafanio guko bururi-ini ma safari rari kwari mwaka wa 2022 dereva aria mari macindano-ini maya moimite thi ngima ngari cikajia thavari kuma haria KICC nyumba ya mcemanio ya guko KICC kuri muthenya wa Thursday tariki 24 mweri uturi wa gatandatu irorete mwena wa Gathara-ini kuria Kasarani na irofi ni mbira Gathara-ini mwena wa Kasarani icoke ithie kundu gutiganite bururi-ini nginyagia muthenya wa mwico rigakorwo igithie kuria Hell's Gate tariki 27 ugakorwo kwi muthenya wa kiumia na hiwe ni driver uriku ugakorwo kana ungienda akorwo akihotana matereva ingi muno makiria no igwa ni thi ngima nio magakorwo makinyita kanya ta John Ng'ang'a Steven Mwangi Nzioka waita gatagati kaige na no ukorwo ugicangira kana ukiuga mundu uri ungienda akorwo agikihotana na no ukorwo ukiona kanya ga uthi kwirorera macindano maya atakuria tariki 24 no uthie kuria Gathara-ini kiaru kuria Kasarani Stadium tariki 15 no uthie kuria Kidong no uthie tariki 23
6 kuria Roysambu na kuria mwena wa Hell's Gate tariki 27 na nigetha ukorwo gikirorera iguru rigie mashidano maya Roysambu yes mashidano maya na tariki 27 kuria Hell's Gate ni mashidano ma Safari Rally maria macokereirie guku overorine Roysambu. Thank you. No wega muno makiria na jaza sigigiri 60 sigigiri kana rimwe agicia kigira akorwo gikunegereria mbeca ici na njira guthi thimu-ini yaku 42 93 account ni marege kiugo jazo tumaigana rimwe wihotane sigigiri 60 kana sigigiri kana rimwe 42 93 account ni marege kiugo jazo tumaigana rimwe wihotane sigigiri 60 kana sigigiri igana rimwe rero matha maitu ni mainikiriria na gukunegereria ndagika imwe tu na nigetha ukorwo kiugo we wita muikari wa kirima we wita muikari wa Mount Kenya urona niki githiaga na mbere tondu Wanjiku no ararira Solomon mutongoria bũrũri ageririe ni igire mabara maundu macio mangi ugacoka igwa andu makiotiri na mbia ni maundu ni meri kwiragwo it takes two to tangle githurano gitikoragwo gatagate kora wathurwo eika ikoragwo gatagate kora wathurwo na Wanjiku na riu ungithikiriria muthuri ta uyu uguo araria ri ni uraigua ni muthuri uramenya uria arauga ena road map na plan sorry nore Wanjiku ne kaio gaterenge keho kando maroka marakamba hwe Wanjiku akagamba gaikia ndeto akarumana akarumoyo nake Wanjiku kagwa cio ne jamba ki agathura acoka ikara mieri iri ri athurire mukora akaio akarora na hamwe riu Wanjiku rora qualification cia mundu rora mundu haria anaruta wira na kana anaruta wega na nginekereria ngiuge atiriri ni ukiyendekere mutongoria wa mbeu njethe thiini wa kiama kia Jubilee tuli na candidate witu kiamba ogwitwo Kareri Jama na candidate ungi witu gukundu ogwitwo Muguga witagwo Githinji Mung'ara mutikiumira muthuri andu acio andu aito na mutigathikiririe hui na inegene riu murareherwo ni andu akuma na nja na riu ndari uhoro wario muthuri mundu ta Kareri Jama muthuri muhoreri muwi uturite kwanyu na muingirie tondu ithuothe twagirwo gukorwo turi akiama gitagwo Ajib any government in power tondu mwaki uhoyagwo kuria uri tiga guthi kuhoya mwaki kundu utari ki utari mwaki. Thank you Dr. Moses ndagika imwe kiugo kia muthia ni wega muno na njire andu aitu a bururi wa Kenya tuthingate thayo tondu thayo ni mwega nigetha tuhote kuruta wira. Number 2 tumenye atiriri gutire wanyu gutire mundu koima nanja oke atwakire bururi oke aturimire mugunda we urime mugunda nigetha tugie na development na nie njike haria he hakwa na tumenye atiriri rucio rwitu ri rucio rwa ciana citu ri rwi moko-ini maitu tutigathukie bururi na tukierekera mwaka wa 2022 andu aitu inegene ringiri rigutuma turore njire ri tari na nie andu amuranga ndimere nie ri Dr. Moses waciiko na thayo tukihanda 2013 kai na baigire governor tukirimira 2017 ngiuma ngiri hote ngikinya ngiri 160 tukirimira mundu handite na akarimira ri etereire gwika atia kugetha tutigukigetha 2022 na Dr. Moses mbere iko sawa na Dr. Moses kabisa. Thank you muno makiria ugo niguo maundu magikarite. Thank you muno makiria na ni wega muno makiria tugo turakinyire tumena Dr. Moses kuma kuria mwena wa Murang'a tumana Solomon kuria kuma kuria county ya Nyandarua na no mutogori wa mbeu njethi Dr. Moses ndagite kia governor 2022 umenyerere ndugaite ukionoria wageciwa kariukire ke acokererie na nigetha riu tuko tukireithio cia kiroho ni tondu icingi ni twagikora twaria wega na twakigania koguo twikiriro hanini tugicokereria tukorwo tugicokereria na wageci wa kariuki.